Ici nĩ imwe cia nyũmba iria irakĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa wĩ mwena wa Marurui, ene makĩhũthĩra mamirioni ma mbeca gũciaka, na angĩ nĩ hĩndĩ irarĩkagio, no gũgĩkinyanĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ ciothe ciuma thĩ. Acitharia makĩruta wĩra ũyũ mahetwo ũgitĩri mũnene nĩ maabitha a borithi. Kĩhumo gĩa thĩna ũyũ kũrerĩkana nĩ ngucanio ya mũgũnda. Ene nyũmba ici arĩa marauga matigĩtwo na hathara nene na ciũria cia mekũrora nakũ amu thĩinĩ wa ũtukũ ũmwe kũrĩa maretaga mũciĩ gũtharĩtio na gũgatuo mũtutu. Nacio tondũ ona ũngĩrora bara-inĩ ĩyo thirikari ĩrĩa ĩ gũkũ twĩna thigari makĩria ya 3000, ngari makĩria ya 200 cia thirikari. Nĩ mũndũ wĩna interest na mũgũnda ũyũ, especially no nginya akorwo nĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũrĩa ũrenda gũka gũtũtunya gũkũ. Ta rĩu ira hena mũtumia mũkũrũ wĩna over 90 years ũrahũrirwo harĩa na tear gas, ona thaa ici ngwĩciria ona ndagĩka ĩno ndarĩ arauma thibitarĩ. Rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na kwenjera makĩria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ Marũrũi, kũrerĩkana nĩ gũkoretwo na ngucanio ya mũgũnda ũyũ kuma mwaka wa 2019 na watuithanirio mwaka wa 2023, amwe a arĩa matharĩirio makiuga nĩ mĩgũnda ya ũgai kuma kũrĩ aciari ao. Kũndũ gũkũ o ũrĩa ndauga niĩ njiarĩirwo gũkũ, ngarererwo gũkũ. Ũhoro wa documents kana kĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩkĩũrio nĩ guka, na guka nĩ akĩhurũkire mwaka wa 2000, na haha nĩho ndagĩtigĩirwo heta igai rĩakwa. Na guka witũ arutaga wĩra kũrĩa gwa kahũa kũrĩa andĩkĩtwo nĩ mũthũngũ. Tũtirĩ nyama-inĩ na tũtirĩ rũa-inĩ, tũtiramenya harĩa tũrĩ. No tũririe Mr President na Murkomen oke eherie thirikari ĩno yake gũkũ. Kũrarĩ na nyũmba 180 ciacio irĩ nyũmba cia riri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.